Ũteti ũgakĩhana nĩ ũragĩthiĩ ũnyitĩte thing'a na gĩkĩro kĩnene mũno mũno mũno, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũkorwo tũrĩ na athathaũri akwa a maũndũ ma kĩũteti nĩguo matũteithie gũtaũkwo nĩ atĩa bũrũri ũikaire na kũrĩrĩkĩrĩra atĩ ona ũteti wa kĩrĩma. Gachagua nĩ aronekana nĩ arenda kũrigicĩria kĩrĩma na hihi gũgĩtua gĩtuĩke kĩa kĩama kĩmwe. Atongoria nao nĩ mareganire na ũhoro ũyũ kaimana, na hihi ũteti wa kĩrĩma ũgakĩonekana to gũthiĩ na mbere ũgĩtherũkaga. Rĩu bũrũri ũikarĩte nĩ ta harĩa ha ũrĩa tũgũkiugĩte hau gabere atĩ wũikĩtio gĩterenge-inĩ gĩa gũkorwo nĩ gũcagũra nĩ ithandũkũ kana nĩ mbeca, money or the box. Thĩinĩ wa studio ndĩna athathaũria maũndũ ma kĩũteti, mũndũ ũgwĩtwo Jackson Kamau, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na mũndũ ũgwĩtwo George Gĩcini, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩra. Reke ndĩmũhe oro sekondi 30 mũkorwo mũkĩgeithania oro mũndũ nĩguo tũcoke rĩu tũrike ũteti-inĩ, tũmenye maũndũ ũrĩa mahana. Tũkwambĩrĩria nawe. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa TV ya Kameme rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe nawe tũkĩrora maũndũ marĩa ma megiĩ bũrũri. Nyumĩte kũrĩa itũra rĩa Thĩka, na andũ a Thĩka marĩ ona thayũ, onakorwo no tũragĩkaya ta Kenya arĩa angĩ, no Ngai arĩ o mbere na arĩ o gĩtĩ-inĩ. Asante sana, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana Gĩcini, geithia mwĩroreri wa Kameme TV. Ona inyuĩ ngomba kũmũgeithia. Nĩ twageithĩka. Nĩ ndageithia mwĩroreri wa Kameme TV. Kameme TV nĩ ĩcirĩrĩire mĩaka mĩingĩ. Ha marĩtwa ũguo waigua njĩtagwo Gĩcini wa Mũngai, kana rĩu Kamau manjĩtaga Gĩcini wa ODM tondũ niĩ ndicenjagio ũrĩa ndatua. Na gwitũ nĩ kũrĩa Rĩmuru. Nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ ngurubu ĩtagwo Ũteti wa Rĩmuru, ĩtongoretio nĩ mwanake wĩtagwo Kũrũ. Arũgamaga na kũu Ndĩia. Ndacoka nderwo ngũgeithie nĩ mwanake wĩtagwo Jasper Gacunga kana Rosabu One. Ngwĩciria nĩ mũhecimu wa kũrĩa Rwesambu. Nĩ ciaca rĩu wona Ruto nĩ ahingia matukũ 1000, na twĩragwo mũgĩkũyũ oigĩte matukũ matare ti maingĩ. Koguo nĩ ngwendekithia eroreri nĩ tũgũcira ũrĩa kwagĩrĩire maikare meroreire. Alright. Yeah. Thank you mũno, na oro rĩngĩ ndĩmũnyite ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha, na nĩ ndakorwo ngĩtarĩria na kũgeria kwarĩra mũthingi wa ũteti ũrĩa ũkoretwo ũhana, Bwana Kamau, na nĩ tuonete campaign cihana rĩu ta cirathiĩ cinyitĩte thing'a kuma mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, na nĩ ngwenda twambĩrĩrie na mwena wa mũng'ethanĩro, twambe tũmenye ũrĩa kandi ciao cikarĩte. Na nĩ tũronire thĩinĩ wa mũthabara ũrĩa ũrarĩ wa ũrĩa warĩ mũnini wa president, magĩthiĩ kũrĩa ikamba-inĩ na magacoka magathiĩ nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ. Kaũndũ karĩa kareyumĩririe wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩtwa rĩrĩ rĩretanwo cousins, na mũndũ no ende kwĩyũria, Bwana Kamau, hihi kwaya gũkorwo rĩngĩ Rigathĩ arageria gũthondeka rĩtwa ta rĩrĩ nĩguo kũgeria gũkunĩka kaũndũ karĩa akoretwo akĩrwo atĩ nĩ mũkabira? Thank you. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ rĩtwa rĩrĩ cousin rĩtũrĩte rĩhũthĩrĩtwo ciaca-inĩ, no tondũ nĩ rĩragwetirwo kĩhinda gĩkĩ rĩ, rĩkoneka tarĩ na ũndũ mũnene rĩrauga kana tarĩ ũndũ mũnene. Ririkana atĩ andũ megwĩtwo andũ a Nyanza na andũ a Western Kenya metanaga shemeji. Ona Gor Mahia ĩgĩthaka mũbira wayo na AFC Leopard, mamĩtaga shemeji derby, no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamoria shemeji no ũrĩa ũkuga cousin na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ. Cousin na shemeji nĩ kiugo kĩmwe. Koguo rĩ, andũ a Western Kenya matũrĩte metanĩte shemeji. Rĩu na ithuĩ ta rĩu, for example, andũ a kĩrĩma rĩ, na andũ a mwena wa Ikamba rĩ, nao no metwo andũ a Eastern, arĩa nĩ a Western, na aya no metwo andũ a Eastern. Rĩu nao andũ a Eastern mangĩtana shemeji rĩ, ndigwĩciria nĩ harĩ na mahĩtia. Na siasa nĩ gũcokanĩrĩra na kũgeria gũthondeka block ĩngĩcinda na ĩkorwo na kura nyingĩ. Ũngĩoya kura cia Nyanza kana cia Jaluo ũtukanie na cia Baruhi, ũcoke woe cia kĩrĩma ũtukanie na cia Ikamba, already kĩrĩma kĩ mbere na kura nyingĩ mũno. Koguo rĩu ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, rĩu tondũ Gachagua nĩ akoretwo campaign trail-inĩ na Ruto nĩ akoretwo campaign trail-inĩ, kiugo gĩothe o ũmwe wao angĩgweta nĩ gĩkũiguĩka tarĩ kiugo kĩerũ kĩagwetwo. No siasa cia upinzani ũrĩa ihana ndagĩka ĩno nĩ atĩ kwĩna candidate aingĩ mũno meyumĩrĩtie. Mwena ũrĩa wa Eastern Kenya kwĩna mũndũ wĩtagwo Natembeya. Mwena ũyũ wa Central kwĩna mũndũ wĩtagwo Mount Kenya, kwĩna mũndũ wĩtagwo Gachagua, twĩna mũndũ wĩtagwo Matiang'i, na onake no arabanki na kura ya kĩrĩma. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa. Rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ unity ya Mount Kenya, unity ya, I mean, unity ya opposition nĩyo ĩrĩtwĩra ũrĩa thirikari, ũrĩa ithurano ici twerekeire cigũikara. Koguo na he handũ wauga atĩ upinzani nĩ manjĩtie campaign. Thirikari ya William Ruto mũthenya ũrĩa oire kĩrĩkanĩro akĩhĩta anjirie campaign mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu ona Ruto no mũthĩ no ara campaign gũtuĩka president. Nĩ akinyaga handũ akariganĩrwo nĩwe president. Ĩĩ, ona rĩu no ara campaign gũtuĩka president. Gũtuĩka president. Alright, Bwana Gĩcini, rĩtwa rĩrĩ cousins, no ngwenda kũigua woni waku. Na atongoria rĩrĩa Rigathĩ aragwetire rĩtwa rĩu na itanya rĩrĩa ararĩ narĩo, atongoria matiganĩte a mwena wa thirikari nĩ mamũhũrĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrĩgweta. Nĩ ũkuona ta hararĩ na mahĩtia Rigathĩ arekire? Niĩ no njugire kuma rĩrĩa Rigathĩ a impeachirwo nĩ mũtino mũnene mũno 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 mũno, tondũ bũrũri tuge ta kĩama kĩa ODM, nĩwonaga Raila akoragwo na kura Mombatha, ona gũkũ Gĩkũyũ no tũmũhe akaheo bũrũri wothe. Kũgeria kũrehe rĩtwa cousin nĩ mũgayũkano mũnene mũno ũngĩgĩa. Bũrũri no watũkanio gĩciaca ũru, na bũrũri ũmenye watũkana. Ta rĩu ithuĩ tũngĩkiuga twĩ cousin cia Kalonzo rĩ, na Rift Valley ĩrĩ andũ a Mount Kenya ta mirioni 2 rĩ, twoiga atĩa? Twatua atĩa atĩ andũ aitũ mekwene? Githĩ ndũkuona nĩ ta mbara? Ti wega kũgayũkania bũrũri atĩ uge aya nĩ a mwena witũ, aya ti a mwena witũ. Na Gachagua kĩndũ kĩrĩa itarĩ ndamũ-support, kana nĩ oĩ gwĩka campaign kana ndoĩ, ũhoro wa kuga andũ Mount Kenya thikũ ciothe ng'ania nĩ abutirwo wĩra, ng'ania nĩ abutirwo wĩra, ti wega. Bũrũri nĩ ũkwenda kũnyitana. Njugaga rĩrĩa mũthenya ũrĩa impeachirwo, atana impeachwo, he handũ athire kanitha akĩra Ruto, njohera, njohera na bamĩrĩ yakwa tũrutithanie wĩra. Niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ ũraruta mũhera acokio kwa ngoma, ĩ tondũ nĩ akiuga thirikari ya Ruto ti njega, kakiugaga oherwo nĩkĩ? Siasa ici ciĩkuo. Niĩ ũguo Kamau oiga atĩ Ruto ekire campaign mĩaka 4, na ndingĩ support gwĩkwo campaign. Na nĩ ũkuona tũngĩgeka analysis Mount Kenya nĩ tũgakorwo thutha, tũtingĩka campaign 10 years. Rĩu anake a gwitũ maiguaga gĩkerwo na hau, matiendaga kũmenya kana nĩ mũkũrinũ ũrahunjia, matiũĩ kana nĩ ũmwe ũragathĩrĩria, bora nĩ maigua gĩkerwo makoimĩra mecirĩtie nĩ mbeca marahe, tondũ nĩ mamenyerire na nĩ mbeca itangĩmatwara kũndũ. Rĩu nĩ ũrora marara raini nĩ ũndũ wa mboco na ciringi 200. Nĩ tũgũkinya hau ha mboco na nduthi na indo icio ciothe, nĩ tũkũrania. No ngwenda kũigua angĩkorwo rĩu rĩtwa cousins nĩ rĩatuĩka nĩ rĩa kũgayũkania bũrũri rĩ, na bwana Kamau nĩ agweta nĩ rĩagayũkania tondũ rĩa shemeji twĩrĩga rĩ. Kũreherwo rĩngĩ rĩa dynasty na thĩni, no arerwo arĩa marerwo atĩrĩrĩ, tigai gwĩtĩkĩra andũ a dynasty, ithuĩ twĩ hamwe, nĩ ithuĩ tũkamũteithia. Rĩu nĩ magĩteithĩtio, nĩ marũtũngire, no nĩ kũhenio mahene. Mũndũ nĩ eke kambĩini kũrĩa ekwenda. Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, bwana Gĩcini, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩario ĩ haha ya president, rĩtwa mashemeji to rĩtũrĩte rĩhũthĩkĩte rĩ, rĩregaga kũrehe thĩna nĩkĩ? Mashemeji nĩ mũbira, that's a social affair. To mũbira, tondũ ona Kamba rĩrĩa ona rũgame. rĩrĩa Mudavadi rĩngĩ na atongoria angĩ a Western mekwaria nĩ mahũthagĩra rĩtwa rĩu. Moigaga atĩrĩrĩ, nĩ ta neighbor, ona ti ũndũ mũnene. Mamĩhũthagĩra rĩtwa mashemeji derby ĩgoka Nyayo Stadium, no rĩrĩa woiga atĩ na cousin ici rĩ, cousin ici ndĩroria atĩrĩrĩ, gaikĩrĩ ũiru atĩa imwe cioete gĩtĩ gĩa ũthamaki maita macio, na arĩa tũ nĩ ariũ a nyina rĩ, kaĩ mata rĩu ũngĩnjĩta my brother rĩ, no tũraga ũrĩaga wĩika ũhingagĩra ngũkũ rĩ, ũrĩa mũrũ wa maitũ kweri. Thengiũ. Reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario Ĩ haha ya President William Ruto na mũtongoria kana mũmbunge wa kũrĩa Makandara George Aladwa makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ Gachagua. Unasikia watu wananipigia makelele. Mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused. Kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya. Si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa? So wale wa kunipigia makelele, sawa sawa tu mnipigie makelele. Tafadhali muelewe I have an assignment for this nation and I must. Hiyo assignment lazima nifanye. DCI na IG, huyu aliyekuwa deputy president, yes deputy president ni raia sasa. Akifanya incitement ashikwe. Hatutakubali Kenya iharibike, hata sisi tufanye incitement tukatubu. Sasa mimi siwezi fanya incitement, niko nyuma rais. Ũcio nĩ President William Ruto akĩaria kanitha-inĩ mũthenya wa ira gũkũ Nairobi marĩ na mũmbunge wa kũrĩa Makandara George Aladwa. Na bwana Kamau, ũngĩthikĩrĩria mĩario ya President, hena kaũndũ ndũmĩrĩri igĩrĩ arageria gũtũma. Wa ya mbere nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ kana ũhoro ũyũ ũkoretwo ũkĩgwetwo wa campaign ĩno ĩretwo one term, nake nĩ akoretwo na campaign yake ĩrĩa areta kumi bila break. Wathikĩrĩria mĩario yake rĩ, nĩ atĩa hihi ũramĩthoma? Ũndũ wa mbere ndamũthikĩrĩria ndaigua auga atĩ ena assignment kuma kwĩ Ngai. Ndĩreciria wathani harĩa wambĩrĩirie na ũkagwetwo kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, nĩ Thama 18 mũhari wa 21, wĩthurĩrei atongoria kuma amwe anyu. Ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, mũtongoria ũcio rĩ, akorwo nĩ athũire ihaki, nĩ athũire ungumania, nĩ mũndũ wĩ kĩhoto. Hena criteria iria ciothe ciristĩtwo hau. Kĩũria kĩrĩa tũngĩmũria rĩ, nĩ kana assignment ĩraheirwo nĩ mwathani nĩ aramĩruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũmĩruta. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. No niĩ ndamũthikĩrĩria rĩ, no siasa areka. Mwai wa Kibaki nĩ aikaraga wabici State House. Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta nĩ aikaraga wabici. Mũndũ ndarĩ hĩndĩ akoragwo wabici, atũraga makari igũrũ, auma ngari igũrũ agathiĩ kanitha-inĩ, auma kanitha-inĩ agathiĩ mathiko, auma mathiko agathiĩ kĩharo. Rĩrĩa mararia ũguo mena mũndũ ũgwĩtwo George Aladwa rĩ, ĩyo nĩ mĩario ya broad based government. Na amwe aitũ nĩ tũrakinya handũ tũkamĩta bread based government, tondũ hatirĩ ũndũ mũnene mareka tiga kũgayana itĩ na kũgayana madaraka na kwaria ũrĩa megũtongoria na kuga mĩaka ĩngĩ 10 bila break. No rĩu tondũ auga 10 bila break rĩ, agĩka campaign atwĩrire atĩrĩrĩ, tũtikamũhe mĩaka 10, tũmũhe mĩaka igana 5. Arĩkio 5 rĩ, wĩra wake nĩguo ũgeka atĩa? Ũkamwarĩrĩria. Rĩu andũ maramwĩra one term tondũ nĩ mamũhete na he andũ maugaga atĩ mũhei mĩaka 5. Ingĩkũhe wĩra wa kũrĩma mũgũnda gwakwa, ngwĩre wambie thaa 2 ũrĩrĩkia thaa 11. Ndirabatara gweterera thaa 11 menye kana nĩ ũrarĩma kana ndũrarĩma. Ingĩũka thaa 4 gũkũrĩa ũrĩa ũtoro, njũke thaa 5 ngore nĩ maĩ ũranyua, njoke thaa 7 nĩ kũrĩa ũrarĩa, na ndũĩ ũrambĩrĩria mũgũnda. Ndũkanjĩre atĩ niĩ tigaga nani nĩ njũĩ ũrĩa ndutaga wĩra wakwa. Naigua nĩ njũĩ nĩ ũrĩa ũrutaga wĩra wakwa, na niĩ ndĩna expectation ya wĩra wakwa ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. Rĩu ithuĩ ta andũ a Kenya rĩ, twĩna ũrĩa tũĩ wĩra witũ wa bũrũri wa Kenya wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo, na tũrauga wĩra ũcio ndũrarutwo. Na marakara maya ũrona mena andũ na andũ Gachagua kĩrĩa areka rĩ, nĩ gũkua ngunia ya marakara marĩa mena andũ, gũkua ciĩranĩro iria citahingirio. Mount Kenya William Ruto agĩka campaign okire maita makĩria ya 200. Harambee, ciĩranĩro, ciugo iria citaumaga kanua, iria ritũ, macani maitũ, kahũa gaitũ, mũcere witũ, yahana tarĩ kamũkwa kameretio nĩ andũ a UDA. Gachagua arĩ ũmwe wao. Rĩu tondũ nĩ maremirwo nĩ kũhingia, na reke ngĩkwĩre, matiahũranire magĩtũrutĩra wĩra, mahũranire mĩrĩre-inĩ na mĩganĩre. Ona ũngĩthiĩ handũ hena macogoo kana ngũkũ ũikie irio tũirio tũnini rĩ, ciambaga kũrũa. Rĩu hau nĩho wonaga hoka kagui gakarĩa ngima ĩrĩa ĩkohetwo ngũkũ, tondũ ciambire gũthiĩ kũrũĩra irio ici. Kĩrĩa gĩatũmire wone kwagĩa mbara ĩno rĩ, nĩ ngware ikĩrũĩra mahuria-inĩ, no ti gĩteithie a Kenya. Rĩu harĩa tũrĩ rĩ, nĩ mamenyete rĩu Nĩ tũrorete gĩthurano kĩngĩ. Koguo rĩu o mũndũ nĩ gũtwĩra ũru ũrĩa ũngĩ. Gachagua agĩtwĩra ũru wa Ruto, Ruto agĩtwĩra ũru wa Gachagua. Magacoka nake Ruto Gachagua agakorwo na andũ mamũthiũrũkĩirie maramũteithia mbara ĩno. Nake Ruto agagĩkorwo nĩ oete andũ a Nyanza na andũ a ODM mamũteithie mbara ĩno. Koguo rĩu kĩrĩa twĩnakĩo nĩ rĩrĩ, Akenya me haha gatagatĩ makiumia mĩeũ gũtegũthomwo. Kuma rĩrĩa bũrũri ũyũ wagĩire wĩyathi tũtirĩ twaga mbia cia njanjo, njanjo ya ciana. Rĩu tũtirĩ na mbia cia njanjo. Kuma rĩrĩa kwanjirie gwĩkwo igerio gũtirĩ kwaga karatathi ga gũ-print kĩgerio. Rĩu nginya maratathi ma gũ-print igerio gũtirĩ. Na irio. Na irio gũtirĩ. Mathĩna marĩa twĩnamo bũrũri ũyũ rĩ, korwo atongoria aitũ no mambe matone siasa, tũtigĩtie mĩaka ĩrĩ. Tigĩtie mĩaka ĩrĩ. Nao andũ a me upinzani ndĩmere atĩrĩrĩ, marore siasa ici irahũrwo na njĩra ya mwanya mũno. O ũguo tũrauga kwĩna gĩthurano rĩ, IEBC ĩthiĩte igoti-inĩ kuga atĩrĩrĩ, marenda advisory opinion ya kuga delimitation ya boundaries rĩ, ithurano cingĩkwo gũtarĩ na delimitation rĩ, ithurano icio cigũkorwo cirĩ illegal. Ĩyo nĩ attempt ya IEBC na thirikari arĩa me mwena ũmwe gũ postpone ithurano. Tamba ũnyitĩrĩre oro hau bwana Kamau ĩ, tondũ nĩ ndĩraigua ũhoro nĩ mũingaingĩ. Twambe tũthikĩrĩrie woni wa bwana Gĩcini na ũhoro wĩgiĩ one term na kumi bila break, na nĩguo president arageria kwarĩrĩria na njĩra hithe. Nĩ ũkuona hihi mĩario ya president ta ĩngĩnyihanyihia campaign ĩno ya one term? Na ningĩ no nyende kũigua meciria maku ma atĩrĩrĩ, nĩ campaign ĩrĩkũ ũrona ta ĩrĩthiĩ ũguo ĩtuĩke nĩyo yakua mũthenya? Niĩ hau ha president kuga atĩ arĩ kwathiĩ ũguo rĩ, mwanakuo nĩ ndereba, o akinyaga taũni akoiga arenda gũthuguma, agathiĩ akanyua mũcuba. O mwakinyaga taũni ndĩrenda gũthiĩ gũthuguma, akaruma kamũtura. Atonya ngari-inĩ rĩ, mwamũria akamwĩra atĩrĩrĩ, wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ. Amwĩra nĩwe mwena, no kaĩ no kũrĩo ararĩo ĩ, tũkũrĩa mũrathi mũrĩ acerere. Ĩyo nĩ mĩario ya siasa. Ta rĩu nĩ ndona marakara mangĩ mena arandwa na no amajustify wige atĩrĩrĩ, kaĩ we Gachagua rĩrĩa ararĩ wobici rĩ, nĩ ageretie gũtũgiria tuĩke mandama na tũkĩhurwo mũno na andũ amwe aitũ makĩnyi. Rĩu nake rĩu Gachagua e kĩratũ kĩrĩkũ kĩrĩa kĩ mwena ũrĩa. Mĩario ĩno yothe ũrona kwĩragwo wanacama cukari wa nguru nĩ hinya kũũtiga. Ruto we oĩ campaign for the last 30 years ndarĩ amenya maendeleo, koguo aroimire campaign-inĩ arehĩta aracoka ngari igũrũ na nĩ twerĩtwo. Niĩ rĩ no njugire atĩrĩrĩ, Gachagua has no message. He mũndũ ndĩronire oiga atĩrĩrĩ, handũ hangĩ aroiga atĩ niĩ ndiendete Gachagua no ũhoro ũrĩa araria ndĩwendete mũno, tondũ andũ matikwenda campaign. Na niĩ ndirĩ ndĩrona taũni yarĩte raini kana wobici ihingũrĩtwo cia kĩama kĩa DCP. Na tũithuĩ tũrĩ ateti rĩ, wona Gachagua ahingũra rĩ, Nyoro nĩ Ndindi Nyoro nĩ ahingũrire gĩake rĩ, ona ũgĩkĩigua Mount Kenya peke yake ciama nĩ igana. Ndindi Nyoro kwaria na kĩama tũige ũhoro gĩtirarĩ kĩerũ, kĩrarĩ kĩa mũndũ warĩ kũrĩa Ndeia wĩtagwo Mwaũra, warũgama MCA, gĩtagwo People's Party. Nĩ arageria gũthondeka kĩama, no ndiroiga atĩ ena kĩo, no ũngĩgĩtonya mũkawa na ũtarĩ ũretia cai rĩ, ithe ndwagĩthiĩ kũnyua cai. Koguo to nginya waingĩra mũkawa kũngĩrwo mũndũ wothe wĩ mũkawa anyitwo, kaba ũnyuĩte cai nĩgetha ũkĩnyitwo na ũnyitwo na kĩ, ũnyitwo na gĩtũmi. Bũrũri waga gũ tone down tũtongoretio nĩ thirikari nĩ kũronania ona indo icio iraheanwo nduthi. Ta rĩu ndaiguire complain atĩ indo iria irarĩ kũrĩa Kapseret nĩcio irokire Thĩka. Ĩĩ no kĩrori iratonyirio na twanakĩona ũguo. Ta rĩu project nyingĩ twanona ikĩrũnjwo, president nĩ athiĩte harĩa Ngong'u kũrũnj reri ya gũka ndagurĩti, akiuma ũguo indo ciothe igĩka atĩa, igĩkuo. Koguo andũ nĩ mageka stoko. Andũ merirwo nĩ President Uhuru, ndamwĩra mũgere njĩra ĩrĩkũ, na nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Andũ othe magĩkararia, rĩu mahania kĩnyũmba kĩa Babeli, ũyũ aroiga ũyũ, ũyũ aroiga ũyũ, No Ngai atũteithirie. We need peace, nĩ tũrenda thayũ mũno, na nĩkĩo wonire kĩama kĩa ODM gĩtongoretio nĩ mũtongoria witũ wĩtagwo Raila agĩtonya kwĩ Ruto thirikari-inĩ, akamwĩra reke tũige thayũ bũrũ, tũige thayũ bũrũri na twarie wĩira wĩma twĩna thayũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega. Moi atwathire ũru mĩaka 24, no mũthenya athanire mwega no ũmwe tu, o kuma State House agoka Uhuru Park kũneangera mũndũ ũrĩa waho kũneana mathaga ma wathani. Githĩ ũcio ti thayũ? Korwo ndetĩkĩrire rĩ, bũrũri twanona mabũrũri, tũkona Sudani, tũkona Somalia, tũkona Uganda kũgĩte mbara, tũrigicĩirio nĩ maũndũ moru. No tũrĩ ahumbĩre na thakame ya Jesu rĩ, ndikuga tũ monopolize mahoya, tuge mũndũ ta nĩ harĩ andũ erĩ mathiĩte kũhunjia, ũmwe ahoyaga ndora 10,000 nĩgetha meri yake ĩkinye, nake wahoyaga ndora 100 akoiga Ngai Ngai ndagũthaitha ũhe ranji. Gĩtonga gĩkĩ kĩigua mahoya nĩ maraingĩrĩrwo gĩtonya mũhuko, mahoya maya makĩigu kĩneana ngiri ũcio agĩthiĩ kũrĩa ranji, no maya make matiahingire. Koguo ndũngĩ monopolize mahoya ma Ngai uge atĩ Kenya ĩna mũnyaka kana kĩ. Tũthiĩ na mbere kũhoya bũrũri ũgĩe thayũ, tondũ kũgĩte mbara gũtirĩ njĩra tũngĩgĩa ona hateni. Na andũ nĩ metereire gĩthurano na hinya mũno, ona tũtiendaga kũmenya mũhaka, twĩrwo ngĩna mĩhaka tũkoiga tũkwenda gwĩka gĩa president, kĩu gĩtiendaga mĩhaka. Tweka gĩa president rĩ, ici ingĩ cietere tũkorwo tũthurĩte president. Alright, nĩ ũgũtwĩra nĩ atĩa kũragĩthiĩ ODM-inĩ, tondũ ODM nayo ĩronekana ta ĩraria na mĩthia ĩrĩ ya kanua. Nĩ ũgũtwĩra ũhoro ũcio. Reke twambe tũthikĩrĩrie woni wa Bwana Kamau. Na o tũrĩ oro hau hegie one term na kumi bila break, ndaigua Bwana Gĩcini auga atĩrĩrĩ atĩ one term hatirĩ na message ĩho. Wathikĩrĩria kumi bila break rĩ, nĩ message ĩrĩkũ ĩho? Ona ndoiga hatirĩ message, don't get me wrong. Ndinoiga hena message, ndoiga nĩ ndereba ũtonyaga kĩrabu akanyua mũcuba ageciria mbathi nĩ nginyi. Koguo gũtirĩ message. Alright, Bwana Kamau, hena message kũringana nawe kana hena kĩndũ kĩngĩtũma akenya maikare metereire mogarũrũku? Ta reke nyambe njuge ũndũ ũmwe, kiugo one term ti kiugo gĩa Gachagua. Kĩraugagwo nginya Gachagua tarĩ arambĩrĩria, kĩraugagwo nginya Gachagua arĩ o deputy president. Na njoke njuge kaũndũ kangĩ, andũ a kĩrĩma meherire thirikari-inĩ Gachagua arĩ o deputy president. Ũrĩa arekire rĩrĩa araumire nĩ arokire aranyitana na andũ a kĩ na andũ a kĩrĩma, na maramũiyũkia na aranjia kwaria maũndũ marĩa me mao. Mbere ĩyo araragia marĩa matarĩ mao, aroka aranjia kwaria marĩa me mao. One term ĩrauga atĩrĩrĩ, gĩthomo gitũ nĩ kĩragwa. One term ĩrauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na kĩ, tũtirĩ na vaccine. One term ĩrauga atĩrĩrĩ, university funding model nĩ njũru. One term ĩrauga SHA ti njega na ndĩra implement ũrĩa kwagĩrĩire. One term ĩrauga agriculture nĩ yarekereirio. No nĩ maraheana solution kana nĩ kuga? Maraheana, no rĩu ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndũĩ siasa mũndũ athikagĩrĩria kĩrĩa arenda kũigua. Ũngĩthikĩrĩria marauga atĩrĩrĩ, kuna ufisadi one term, kuna nini, harĩ ũndũ marauga. Na waya marauga kumi bila break rĩ, marauga twĩna empowerment, twĩna SHA, twĩna mipango, twĩna nwanyita. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũrĩa arauga. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nake we mũthikĩrĩria rĩ, nĩkĩ ũrona? Now andũ aya marauga one term na mena empowerment, marathiĩ makaihũria nduthi kĩharo, makaihũria ithĩi, makaihũria ngari, makaihũria mboco, kũringana na kũrĩa kũrĩ makaihũria mboco. Bũrũri ũra function na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, maũndũ macio matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuo. Mĩaka 10 ya Mwai wa Kibaki tũtirĩ tuona mboco ikĩheanwo kĩharo, na tũtirĩ tuona nyamũ ĩtagwo empowerment. Mĩaka 10 ya Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta indo icio tinaciona. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mbeca nĩ ciarokĩtwo county cia development na cia maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ tondũ kwĩna mbeca ciarokĩtĩtwo youth fund, andũ ethĩ mathiĩ magakombe. Kwĩna mbia ciarokĩtĩtwo women fund, atumia mathiĩ magakombe. Na then bengi thirikari ĩgathondeka environment njega ya biacara, bengi cihote gũkombera andũ. Rĩu ũmũthĩ ũraigua ta rĩu ũraigua bengi ũngĩthoma mathabu marĩa marapublishwo ngathĩti-inĩ rĩ, ũraigua atĩ provision for bad debts yatwarwo 40%. Atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa andũ 100 ũkombeire mbia wĩta bengi, andũ 40 matirĩgĩrĩirwo nĩ mekarĩha kĩ thirĩ ũcio. Environment ĩyo rĩ ĩgathũka. Environment ĩyo rĩ ndĩgĩkoretwo na gũtwara nduthi kĩharo. Environment ĩyo ndĩgĩkorektwo na gũtwara nyamũ cia saloon. No nginya ũthomithie ciana. Thirikari ya Moi wa Kibaki yahe na niĩ nĩ thikĩrĩirie ciana ici nini tondũ nĩndĩramathikĩrĩria, na nĩkĩo njugaga siasa no nginya ũthikĩrĩrie nĩgetha ũmenye nĩkĩ andũ marauga. Rĩrĩa Gen Z maumĩrire rĩ, maugire nĩ maheirwo free primary education, makĩheo free secondary education, na maraheo university education. Ĩno thirikari handũ ha kũmahe mawĩra nĩ kũmoraga ĩramoraga. That is what they are saying. No nginya ũthikĩrĩrie andũ othe ũrĩa marauga. Ũguo rĩ, one term mena ũrĩa marauga, two term kana kumi bila break mena ũrĩa marauga. Kĩũria nĩ rĩrĩ, ũma wĩha? Nĩwanyita? Ũma wĩha? Project imwe tũrona igĩthiĩ kũhingũrwo, nginya ingĩ cirathire kũhingũrwo na kũrĩa Homa Bay na mĩario ĩkario mĩnene. Gũtirĩ mũndũ toĩ project icio ciekĩtwo nĩ Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta, na ciarĩ ndĩku imwe. Project ingĩ cirahingũrwo. Nĩwanyita? Koguo rĩ, aya marauga kumi bila break rĩ, nĩ kũmenyera mamenyerete siasa. Mĩaka ya Uhuru marĩ o siasa-inĩ, mĩaka ya Kibaki marĩ o siasa-inĩ, mĩaka ya Moi marĩ o siasa-inĩ. Rĩu ona rĩrĩa maheirwo itĩ rĩ, handũ ha gũthiĩ wabici kũrutĩra andũ wĩra rĩ, wĩtage ministry ya agriculture ũkamoria, haha tweranĩire fertilizer na bei ĩno, nĩ ĩrakinya? Tweranĩire mbegũ, nĩ irakinya? Tweranĩire kĩna, nĩ kĩrakinya? Ũcio athiĩ ũgeta wa barabara, ĩ barabara ĩrĩa twaugire nĩkĩ barabara citũ ciothe cianjĩtie kũgĩa marima? Bũrũri ũyũ andũ nĩ mariganĩrwo nĩ kiugo pothole. Rĩu icokete barabara hakuhĩ ciothe. In fact, tũgĩthiĩ mĩaka ĩngĩ rĩ, kũngiura mbura ĩngĩ ĩmwe, kũngiura mbura ĩngĩ ĩmwe, nginya bara iria ciarĩ njeke nĩ gũciamba tũgaciamba rĩngĩ. Rĩu rĩ, ũkiuga kumi bila break rĩ, we nĩũĩ minister waku wa barabara ũrĩa ekaga? Nĩũĩ minister waku wa gĩthomo ũrĩa ekaga? PS wa gĩthomo ũngĩmũria atĩrĩrĩ, ĩ capitation nĩ ĩrakinya kana ndĩrakinya? Ũthiĩ ũrie mũndũ wa treasury atĩ nĩkĩ tũraremwo nĩ gũ collect mbeca twagwo nĩ gũ collect ta revenue. Maya nĩmo mathĩna marĩa maratũma andũ mauge one term. Nĩwanyita? Rĩu nawe ũkiuga kumi bila break, tondũ atĩ wĩkĩra rori igũrũ, tondũ nĩ ũkũihũrĩtie nduthi rori na ũkaihũria ithĩi na ũkaihũria kĩrĩa, nĩ andũ aigana ũngĩhe indo icio ũngiuga nĩ kũheana? Ũngiuga rĩu nĩ kũheana tũraheana indo icio rĩ, ũngĩhe andũ aigana? Ningĩ rĩ, mwanake witũ wa Mount Kenya rĩ, na wa Kenya rĩ, areka engineering nĩgetha agatuĩke MCA. Ciana citũ tũramũthomithia athome law, athiĩ akarũgama gĩtĩ kĩa MCA. Na tirauga nĩ ũru kũrũgama. Tũronia andũ wĩra ũrĩa wĩ bata bũrũri ũyũ nĩ siasa, tukaga kũmonia innovation, tukaga kũmonia ũrĩa bũrũri wakagwo. Atĩ ũmũthĩ ũracemania na mũndũ ũkamũria atĩ ũrauga werekire degree ĩrĩkũ? Medicine. Mũndũ wa medicine ndarĩ wĩra, na andũ othe nĩ gũkua marakua. Thank you. Mũndũ wĩkĩte no nginya bũrũri wambe andũ mehere campaign-inĩ, twake bũrũri. Thank you. No ngĩthikĩrĩria rhetoric ĩno ya one term, ti andũ arĩa othe mararũgama itĩ cia president marauga one term matarĩ na ũrĩa mabangĩte. Kũrĩ mũndũ ũrauga one term atarĩ ũndũ abangĩte, kũrĩ mũndũ ũrauga one term ena ũndũ abangĩte. Nĩ wega tũthikĩrĩrie atongoria aya, tũranie atĩrĩ, ũyũ arauga atĩa, ũyũ arauga atĩa, na ithuĩ tũrĩ ta akenya rĩ, nĩkĩ tũrenda? Alright, reke kĩũria kĩu tũigue kana bwana Gĩcini no ahote gũtũcokeria. Wanjikũ wa mũthikĩrĩria, ũthikĩrĩrie mĩario ta ya bwana Kamau wĩna woni ta ũcio wa kuga atĩ one term na kumi bila break hatirĩ ũndũ marauga. Wanjikũ nake arũgamĩire ha? Tũraria Gĩkũyũ, ngwĩre ũndũ ũmwe. For the last 20 years, mĩaka 20, ithuĩ tũtirĩ gwathi gũthura atongoria, no nga tũgũthiĩ training. Ithuĩ kwanja tũthiaga kũingata, tũtirĩ twathi kuga atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ We vote out. Kamau nĩwe tũrona tangĩka ũndũ. Tũthiaga ta gwitũ kũrĩa Rĩmuru rĩ, twangĩrutaga nyanja tũgekĩra kanyingĩ. Ũgathiĩ Kĩambu makaruta MP ũrĩa wĩho, makarehe Njenga wa Karume, na tũtirĩ twacenjia ona hateni. Gũtirĩ CV ĩtagio handũ rĩ, no ũngĩkĩaria ndeto cia mũndũ rĩ, ũrio ha kaũndũ kamwe ũiguĩte kega. Nĩ ndaiguire kaũndũ kamwe kega na Gachagua akoiga kĩama twagĩrĩirwo gũthuthuria andũ magĩthiĩ kũrũgama, tũkamenya rekondi ciaku. Niĩ ona ndĩoigĩte korwo no tũgĩe na college ya mĩaka 3 ĩna, mũndũ wothe wĩna leadership skills agathiĩ thukuru agathomera mĩa China. Nĩ gũthiagwo, nĩkĩo wonete Jubilee ĩkĩenda gũthiĩ training China, andũ magathiĩ magathomera ũtongo. No ndũngĩendia mboga tu, nĩwendia mboga mũno ũtuĩke MP, ũtuĩke MCA nĩ ũndũ wa kwendia mbo. Na kũrĩa wathurwo Kĩambu rĩ, gũtiendagio kĩ, gũtiendagio mboga. Wanjikũ nĩ atuĩkire confused. Ndarĩ amenya mũtongoria wake nĩ ũrĩkũ, tondũ eragwo atĩrĩrĩ, hi Raila oigaga nĩ mũgekĩra inyatha, akoiga niĩ ngokĩra tene nĩgetha ngaingate u, na Raila ũrĩa araingata rĩ tiwe president, koguo nĩ ahĩngĩcwo. Wanjikũ witũ nĩ arenda gĩthomo, erwo atĩ twathura Gĩcini ũcio gũtirĩ ũndũ oĩ, twathura Kamau nĩ egũtũrehere indo na kũgĩe maũndũ mangĩ. Ndĩronire andũ magĩka kambĩini gũkũ kinya makũhũragĩre thimũ, ngari nĩ kwamĩire barabara, ngombera 2,000, nengera 5,000 ngeke kambĩini, na athurwo akĩnina mĩeri ĩyo no mũhaka oke na helicopter. Nĩ tũkwendwo twĩre atĩrĩrĩ, twĩrwo atĩrĩrĩ, Kamau agĩthiĩ gũthurwo MP rĩ, nĩ arĩ na bamĩrĩ, nĩ arĩ na nyũmba, nĩ arĩ na ngari, maũndũ make nĩ mathiaga na mbere. Integrity no ti tũgũthure gũtuĩke atĩ kuona MP nĩ rũgano rũnene mũno. Rĩu ndĩronire ira Kang'ata ena forum kũrĩa ya bursary, ũkona mũndũ ũcio nĩ aramenya ũrĩa areka, na aroka TV-inĩ hwaĩ aroiga ũrĩa gwĩkĩra iganda harĩa Del Monte, na makorwo nĩ mahũthĩtie maũndũ ma licensing, atĩ mũndũ agĩenda gũthiĩ investment Murang'a akoiga no mahote kwandĩka andũ 100,000. Nĩwona vision ta ĩyo, no ndũngĩũkĩra ũgũrĩre mũndũ nduthi, tondũ wahe mũndũ ũcio nduthi no ona kũheana bursary mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini rĩ, nĩ kũrateithia kweri rĩrĩa ũgũthiĩ ũkanengera mwana 3,000 na ndirĩ na ũru na ona niĩ ndirĩ hau, ndioiga ũrĩa areka kũringana na watho wa thirikari. Niĩ ingĩũrio mũno no njuge bursary cithire icio CDF cia atĩ ciana nĩ kũrĩ ithomithagio na nĩ kũrĩ ingĩ itathomithagio. Gĩthomo rĩu kũratuĩka thirikari ĩno yahota kũnina free primary education, nĩ andũ nĩ megũcoka kũrĩha, no gĩthomo gĩtiagĩrĩirwo kũheanwo bursary. Andũ othe nĩ mathiĩ thukuru mathome, twahota gũthiĩ secondary gũtikarĩhwo, twahota gũthiĩ university matikarĩhe, andũ magĩe na ũgĩ nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. No waga CDF rĩ, nĩ wamenya mwanake ũcio, I mean bursary, mwana ũcio ndangĩthoma. Koguo thirikari nĩ ĩmenye ũrĩa ĩreka, tondũ ũhoro ũcio tũrekĩrĩra mũno atĩ nĩyo agenda ya thirikari na opposition rĩ, one term na kumi bila break, nerĩ rĩ matũrĩte me hamwe, ũmwe nĩ kuma oimĩte. Koguo ningĩ kona tarĩ Ngai ũreka nyamũ ĩtagwo kama, nĩ Ruto ũrerwo atĩrĩrĩ, onawe nĩ wekire kambĩini mwĩna Uhuru, nake onekeke atĩa, mambe matindĩkange, mambe matindĩkange. Koguo no mũhaka ngurubu ya Gachagua yarĩrio na ya president, thirikari ĩtũni down at least mwaka ũmwe tũhũmũke, tũtingĩkĩanjia kambĩini mĩaka 10. Rĩu ndakwĩra anake moimagĩra kambĩ thikũ ici kũigua kahe ngari njerũ ĩkũrũgama, na rĩngĩ mũndũ arũgama agũre mboga, ũkona yaiyũrĩrĩrwo, tondũ andũ mareciria no gĩtĩ ũreka atĩa kinya wathiĩ mathiko. Thank you, thank you, thank you, thank you. Tũrĩ o ũhoro-inĩ wĩgĩmainie na kandi cia opposition kana cia mũng'ethanĩro ũrĩa marebanga, na tũrĩ oro hau rĩ, nĩ tũronire mũthabara wauma oro gũkũ Ikamba-inĩ, kũrĩa kũragĩtuĩkire nĩkuo kwĩna cousins, ũragĩthiĩ nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ, na Ikamba rĩronekana ta rĩramũrĩkwo na njĩra ĩho ĩragucanĩrio nĩ thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, tondũ ona Kindiki nake ararĩ o Ikamba-inĩ rĩu mũthia-inĩ wa kiumia. Na reke ngwete kĩndũ kĩrĩa kĩrĩtwo thĩinĩ wa rũrenda nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Ngunyi, arauga atĩ ũngĩtukania kura cia Mount Kenya na cia Ikamba-inĩ nĩ kĩndũ kura 9.4 milioni, nacio cia kũrĩa icigo ici ingĩ ciothe citigarĩte iria arauga atĩ nĩ cia president nĩ kĩndũ 14 milioni turuma kĩndũ. Rĩu ngwendaga kũria atĩrĩ bwana Kamau, Ikamba warĩrora rĩ, tondũ rĩhana ta rĩko kairĩtu karĩa rĩu karanjĩria nako kũmererio mata rĩ, nĩ kairĩtu kĩũteti tũngĩtua kwaria ũguo? Namba one, ndikwenda mũno kwaria cia Mũtahi wa Ngunyi tondũ ndagĩka ĩno nĩ njũĩ kũrĩa arakĩruta wĩra, na mũndũ aragia mĩario ya kũrĩa akĩrĩhĩirwo. Kwamba kuga atĩ Gĩkũyũ Mount Kenya na Ikamba nĩ 9 milioni na wacio angĩ nĩ 14 milioni rĩ, ndũrĩ ũndũ ũrauga, ndũrĩ ũndũ ũrauga tondũ wa rĩrĩ, Ĩnacio kura cia Ikamba iria ciĩ Coast na cia Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ Rift Valley. Ĩnacio kura cia communities iria ingĩ ivotaga hamwe na Mount Kenya ta Maathai, almost half of them mavotaga na kĩ, na kura cia mũndũ ta cia Kisii arĩa nao marauga me opposition, na kura cia Baruhia arĩa marauga. Ndũngĩthiĩ ũ lump up rĩu atĩ ũtukanie indo kũu, nĩ kwendia guoya na kũgeria kwendia narrative. Wanyita Ikamba rĩ, kĩrĩa kĩratũma wone gũgĩtindwo kuo rĩ, nĩ tondũ kũroneka baba nĩ ambĩte kwehera opposition politics, gĩtĩ kĩrĩa atũrĩte aikarĩire mĩaka mĩrongo igana 30. Akahana ta acoka thirikari-inĩ. Koguo harĩa hena vacancy kakoneka tarĩ Kalonzo wenda gũkoya, koneka tarĩ Gachagua ũrakoya, koneka nĩ Matiang'i wenda gũkoya. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, hena potentiality ya Mũikamba gũkorwo arĩ candidate wa gĩtĩ kĩa president, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, no nginya gwake gũthio rĩu nĩgetha ma consolidate na arĩa me thirikari-inĩ rĩ, no nginya magerie mũno kũ divide kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũu. No niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, tũtigĩtie mĩaka 2 na mĩeri 2 tũthiĩ gĩthurano, mĩaka 2 na mĩeri 2 tũthiĩ gĩthurano. Pressure ĩno yekĩrwo nĩ opposition rĩ, nĩ mekũhota kũmĩ sustain mĩaka 2? Nĩ kĩũria rĩu. Nĩ kĩũria. Nayo thirikari rĩ, ĩngĩenda ũguo, tondũ wa mbere ĩno nĩ thirikari ĩna waganu ũtarĩ wonekana. Maũndũ marĩa Sudi arahota gwĩka, judiciary ndĩngĩhota gwĩka. The entire judiciary budget ndĩngĩhota gwĩka. Kairĩtu karĩa kĩrĩa kũnyitwo atĩ nĩ ka post maũndũ ma social media rĩ, ko nĩ ũgabuataga rĩ, karandĩkĩte hĩndĩ ĩmwe atĩ nĩ kũrĩ department ya presidential advisory in a bigger allocation ya budget than the judiciary, bilioni 30. Maũndũ marĩa marekwo rĩ, nĩmo maratũma wone ciũria ikĩũrio. Wanyita? Rĩu tũcoke kĩũria kĩrĩa gĩaku. Ikamba rĩ, nĩho kairĩtu karĩa karacario, nĩyo community ĩroneka ta Gachagua, tondũ nĩmaroneka nĩ marathiĩ na Kalonzo, nĩmaroneka ta ngiuga Kalonzo tosha, koguo no nginya kũmagerie kũ upset. No nĩ no tũrauga atĩrĩ, kwĩna candidates angĩ maroka. Mũta Mheshimiwa Matiang'i ndaigua nĩ araresignire na kũrĩa ararutaga wĩra nĩgetha oke campaign, na nĩ njĩra ya kuona mũkwa akĩaria kũrĩa US quite focused, na agacoka ririkana atĩ mũndũ ũyũ rĩrĩa arĩ minister thirikari-inĩ ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩ, arĩ mũndũ very decisive. Tũtirĩ tũragĩa na tani ya mũico ya siasa tuge aya na aya nĩo mararũgama. No rĩu marĩ othe rĩ, Matiang'i, Rigathi, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, Natembeya, Eugene Munya, othe nĩ marauga tũkũruta wĩra twĩ hamwe as one opposition. Koguo rĩ, nĩ gũgũthio Ikamba, gũgũthio Gĩthii, nĩ gũgũthio Coast, gũtirĩ atĩ handũ atĩ hatuĩkĩte nĩ warathio. No rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kindiki rĩ, nĩ ahetwo mbeca agerie kwĩyendia, na rĩu wamũrora rĩ, nĩ ũkũmũiguĩra tha, tondũ ndarĩ na grassroots, ndarĩ na support, ndarĩ na charisma, na arathiĩ akahana ta agĩte ũhoti ona kana mbia itironeka tarĩ ciake, oneka tarĩ kũneo aneirwo. Rĩu ona wamũrora rĩmwe nĩ ũramũiguĩra tha. Tarĩu ndĩramuonire athomera gavana wa kũrĩa Embu gwĩtwo Cecily Mbarire, ũkamenya kũu nĩ kwĩrwo ĩrĩtwo. Na Gachagua nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ narrative iria mathiaga nacio makoragwo maigĩtwo handũ, makerwo ũrĩa mekuga. Ũthũ rĩmwe mũndũ no akĩũria atĩrĩ, kaĩ mũndũ mũgima akĩragwo ũrĩa ekuga? Ko ũtangĩrwo ũrĩa ũkuga ũcoke warũgama harĩa uge ũrĩa ũĩ, ũgĩcenjie warie ta mũndũ. No ũgakĩng'ethanĩrwo nawe. Wakĩng'ethanĩrwo na waria marĩ kana waria ciugo iria ndũĩ. Maũndũ macio githĩ timo matũmire Gachagua kũringana na mĩario yake. Reke ngwĩre, no ũnjĩre thiĩ ngarumane, na nĩ ndathiĩ harĩa kwaria rĩ, ndege kũrumana, njarie ũma na njarie maũndũ ma maendeleo. Ũngĩtuĩka nĩ ũkĩhũra tondũ ndaria maũndũ ma maendeleo rĩ, nĩ wamenya ũrawe rĩu nĩ ũkwanjia kuonwo nĩ andũ wĩna gathĩna. No maendeleo matakĩendagia. No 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 no, mendagia mũno. Reke ngĩkũhe rũgano. Uhuru ndarĩ handũ arũgamire siasa cia kũrumana. Eraga andũ atĩrĩrĩ, agenda yake ya mbere nĩ infrastructure, ya kerĩ nĩ infrastructure, ya gatatũ nĩ infrastructure. Thukuru hakuhĩ ciothe Kenya nĩ ciongereirwo irathi. Nĩ twakire poti njerũ na tũkĩongerera mbathi njerũ cia port. Nĩ twakire barabara nyingĩ gũkĩra ciakĩtwo mĩaka yothe ya mũthũngũ, mĩaka yothe ya Kenyatta mũthee, mĩaka yothe ya Kibaki. Uhuru nĩ akire. Koguo rĩ, development nĩ ĩrĩ handũ hayo. Mwai wa Kibaki campaign yake yothe kuma rĩrĩa athondekire kĩama gĩetagwo DP, aragia ũhoro wa ũrĩa agekĩra a Kenya. Na rĩrĩa oire thirikari nĩguo ekire. To nginya ũrumane, to nginya warie ũru. Kũrĩ andũ aingĩ mũno a Kenya marenda kũmenya atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ, tondũ ta rĩu for example niĩ ndĩ mũciari, nĩ ndĩrenda kũmenya ciana ciakwa cigaikara atĩa bũrũri ũyũ. Hena mũndũ ũngĩ nĩ mũrĩmi, aroria atĩrĩrĩ, ũrĩmi ũyũ no ũgũtuĩka sustainable, no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma na tũhote kũrera ciana? Andũ marakĩrega gwĩtĩkia president nĩkĩ? Tondũ ndarĩ ũndũ areka, nĩ kanua araria, nĩ kwaria araria. Maũndũ marĩa aragia na maũndũ marĩa ekaga nĩ maũndũ merĩ tofauti. Nĩwanyita? Ta rĩu rĩ, watinda ũkiuga nĩ tũgwaka barabara cia Mau Mau, na hau icio ũrauga rĩ, andũ hena andũ maikaraga hau nĩ marona nĩ ndekererie. Nĩ ũrauga tutasomesha watoto, na nĩ tũramenya o mũthenya capitation nĩ kũnyiha ĩranyiha, bithi nĩ kũhaica ĩrahaica. Nĩ ũrauga atĩ kwĩna kĩna na kĩna, na andũ mathiĩ makaga. Tũraigua atĩrĩrĩ, borithi mathiĩ thibitarĩ matirathondekwo, arimũ mathiĩ thibitarĩ matirathondekwo, nawe ũrauga muundo wetu wa nĩwanyita? Mĩario ĩyo no nginya ĩtwarane na ciĩko, na andũ arĩa me gũkũ nĩo me Kenya, na mũkenya ndarabatara kũhenio, nĩ arabatara kwĩrwo ma. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu Mwai wa Kibaki rĩ, oya thirikari rĩ, erire andũ atĩrĩrĩ, hakuna kuregarega hapa mjini, watu warudi huko nyumbani wakalime, lakini wale wanakaa Nairobi tufanya mia, na akiuga niĩ mwenyewe ya manaba na itwe nĩ mu Nairobi, koguo ndegũcoka gĩcagi, no nĩ andũ nwanyita. Koguo rĩ, to nginya ũkorwo atĩ nĩ ũrahenia andũ, no nginya rĩmwe kwĩre andũ ũhoro wa ma. Wamera ta rĩu ũrĩa ũrauga atĩrĩrĩ, kwĩna kazi mitaani, anake maumĩra ũguo magakora wĩra ũcio mitaani na makarĩ magatũgũta makaheo mbia, no ndũriugaga kuna kazi mitaani, kwĩna kĩna, na mathiĩ gũtirĩ. Thank you. Nĩ ũteti wa ikamba-inĩ nĩguo tũrakĩgeria kũigĩrĩra gabirũ-inĩ, tũkĩone kana hihi gaka nĩko kairĩtu karĩa karakĩitĩrwo mata kana gagakĩnyoterwo nĩ kĩũteti. Na hena mĩario ĩ haha ya ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. Reke tũmĩthikĩrĩrie tũcoke tũigue bwana Gĩcini nake ekuga atĩ ũhoro wĩgiĩ kairĩtu gaka getagwo Ikamba. Wetu na Biblia akisema wameokoka tunamwamini, na kwa hivyo kuna makosa mingi sana tumefanya kwa sababu ya kufuata Biblia. Sasa tutaenda kurekebisha polepole. Ukija na Biblia ukisema umeokoka, tunatafuta mashahidi ya kutoa ushuhuda ambayo wanakuelewa vizuri. Because kama taifa, kwa sababu ya kufuata Biblia sana na kuamini wale wanasema wameokoka na Yesu ni Bwana, tuko katika shimo. Watoto hata kwenda kwa vyuo vikuu ni shida, mambo ya madawa ni shida, shida ya mihadarati ni shida, si namna hiyo? Na kwa hivyo tumekuja kuleta ukombozi. Zote tujitokeze kwa kauli moja, tukatae siasa ya uongo. Acio nĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro arĩa marakĩrĩ kũrĩa Ikamba-inĩ, mathiĩte ũguo nginya gĩcũa-inĩ makĩaragĩria mũingĩ, na gũkĩgeria kwendia agenda ciao. Na Rigathĩ arakiuga atĩ ona mũndũ oka na Bibilia no nginyagia agagĩthuthurio kana gũgagĩethwo andũ a kwamba kũruta ũira. Kalonzo nĩ wa ũcio akĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ mamwe ma marĩa hihi matahingĩte. No tũrĩ oro hau Gĩcini, na nĩngwenda njigue woni waku tu na njĩra nguhĩ ya mĩario ĩyo. Njoke ngũrie atĩrĩrĩ, warora Kalonzo rĩ, na nĩ gũkoretwo na mĩhuhu na rĩngĩ ona amwe a atongoria a mwena wa thirikari makageria kũmũkinyĩra rĩ, nĩona tarĩ rĩkia rĩthi, na hihi kura icio cia Ikamba-inĩ cirageria gwethwo cicoke mwena wa thirikari? Wa mbere kairĩtu kau karethwo rĩ, gatirĩ karagimara atĩ gũtuĩka no kahikio, karĩ o haraihu. Twarora kura iria irakinyĩrwo, ona Rigathĩ nĩ erĩga gũtwĩra haha atĩ kura icio 1.5 gũtirĩ kũndũ ingĩtwara mũ. Na siasa ũguo Gachagua ndaiguaga haha atĩ mũndũ agoka na kĩrĩkanĩro. Ta rĩu weekend ĩno ĩroka rĩ, ingĩthiĩ Narok kanitha-inĩ njuge Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ, niĩ ndĩ mũhonoku, ndahonokire 1980. Nĩ kũhonoka gũtirĩ history, gũtirĩ mũndũ ũkũnduĩria kakĩ ndĩ mũhonoku. Koguo ũhoro wa ũhonokio nĩ ũtige kũingĩra siasa-inĩ, to obviously nĩ maheni. Internet ĩrerwo atĩrĩrĩ, tene ta rĩu nĩ ũngĩerire, nĩ ũgĩokire wĩre Kamau atĩrĩrĩ, hĩndĩ twathire seminar Mombatha, egũkwĩra rehe evidence, ũgĩthiĩ intaneti-inĩ ũrute maũndũ marĩkũ. Maũndũ marĩa mothe Gachagua araragia ma thirikari, nyũmba nĩ njega, gĩthomo nĩ kĩega, thibitarĩ nĩ njega, rĩu nĩ opposite araria. Nyũmba ici nĩ andũ marakĩrwo, atũri mbeca cia NSSF itikoywo, nake nĩ oete mĩkawa kũrĩa Nyĩrĩ. Koguo niĩ no njĩre mũkenya No bwana Gĩchini rĩ, mĩario nĩ arĩtie ona thirikari-inĩ agĩũka mbere ya hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ anjĩtie kwaria akauga president athikĩrĩria ya Kenya okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti na kĩ ũguo. Reke ngwĩre, ũngĩingata ũngĩthiĩ thaa ici mũtumia waku mũtigane, ti ũmũthĩ mwatigana mwĩna mĩaka ta mwĩna mwaka ta ũmwe mũtiganaga, nĩ oimĩte nĩ gũtangathwo gũtarĩ gũtanga nĩ kuona onete handũ hathie obviously ndokĩrire akĩimbinjwo. Koguo nĩ mokĩte na president magoka makinya na matĩna matekũiguithania nĩgetha makinye mũthenya wa kwĩrana wegera njĩra ĩyo na wegera kĩ. Hĩndĩ ĩyo Gachagua oigaga president athikĩrĩria andũ rĩ, ndarĩ thĩiniĩ no athondekage kĩ ĩrĩa yarĩ process ya kuma. Koguo obviously rĩ, ũguo ta rĩu arandũ aiguĩga koiga ĩhĩ Gachagua nĩ anyitwo rĩ, niĩ ndingiuga Gachagua anyitwo tu, arandũ nĩ marakare namo magũkorwo atĩ nao nĩ mahangaicirio nĩ mũndũ wetirwo Rigathĩ rĩrĩa arĩ kĩ arĩ deputy president. Gũthiĩ kũrĩa gwa Kalonzo rĩ, nĩ kura irenda consolidation, ti atĩ nĩ Kalonzo monete. Na tũcoke thutha ngwĩre rĩrĩa Kibaki atuĩkire president rĩa mbere, rĩrĩa Raila oigire tosha, mĩaka ĩyo Kamau ĩ haha, ũnjĩre nĩ kambĩini ĩrĩkũ Kibaki na Ngirũ na Wamarua mekĩte? He kambĩini mekĩte? Tirĩ kambĩini mekĩte. Tiga ona nĩ Ruto ũrekire kambĩini arahĩtũka tũ thirikari-inĩ rĩ, kambĩini ya Kenya nĩ ya mĩeri ĩyo ĩtano nĩguo tũmenyaga president kĩ. Kibaki agũire na haha Machakos acokire president. Ruto na Uhuru marĩ ICC kwĩhũgũra ũguo ũkĩigua maitĩrĩrio kura makĩingĩra. Koguo process ya president rĩ ndĩranindi mĩaka 3, no okorwo ũrĩa ũkarũgama rĩ ona ndarĩ ngurubu-inĩ ĩrĩkũ, ndarĩ ngurubu ĩno. Andũ nĩ consolidation mareka ngura. Ta rĩu Martha Karua nĩ aracenjirie kĩama, Kalonzo nĩ aragĩcenjirie ira ndiaiguire atangatha, hena kĩngĩ kĩretwo DCP na nĩ kĩerũ. Koguo kũrĩ ona mchanganyiko ũtarĩ ũramenyeka kũrĩa ũkumĩrĩra. Na ngona kĩama gĩa Kamau kĩa Jubilee rĩ gĩtiendaga kũhutithio ũhoro wa Gachagua, marorete gĩthii. No Kĩoni nĩ augĩte nĩ magũkorwo thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũcio kana ngwatanĩro ĩyo. Ongorwo mekuo rĩ, ndaci nĩ rĩu ndaci ĩrarĩ ĩ Kilifi na Malindi, rĩu mangĩrĩ ndaci ĩyo no ĩũ Kamau andegũgĩtwĩra matirĩ kuo. No ũrĩa mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, reke ngarore mũrwaru ũcio kana nĩ ekũho, nĩkĩo ũronete Kĩoni agĩthiĩ kũrĩa Mwingi. Kalonzo na ngugĩra haha ũmũthĩ, Kalonzo kũrĩa angĩhotanĩra thirikari-inĩ no ĩrani mate wa Muthee, kũu nĩkuo gũtuĩkaga nĩ mahota makaiywo, no gũkũ kũngĩ nĩ egũtua tondũ mũndũ ũrĩa wĩhokete Mount Kenya thaa ici twĩ 2025 na gĩthurano nĩ gĩa 27, Mount Kenya one gacĩra kangĩ 27 mweri wa gatano, ũmenye nĩ worĩra na mirioni yaku kana 2. Koguo nĩ tene mũno tũkiuga atĩ Kasini nĩo maroiga ĩ mũtigĩte bũrũri ũyũ ũngĩ. Nĩ tũkwendwo tũmenye kũrĩa kura ciumaga rĩ ti gwa Kasini. Ta Rift Valley haha ũmenye twĩna andũ mirioni 2, more than 2 million arĩa me mwena wa Rift Valley. Koguo kũngĩoneka thĩna rĩ, no andũ aitũ meka atĩa mone thĩna. Ithuĩ nĩ tũthuranei tũrie atĩrĩrĩ, ng'ania rĩ ena ikĩro cia gũthurwo, tũtikoige atĩ ũyũ nĩ Kasini na no tũkũgwa rĩngĩ. Tũrokire haha tũrerwo nĩ Uhuru atĩrĩrĩ, ndarora inyuĩ ndamwĩra mũgere njĩra ĩrĩkũ, tũkĩmwĩra we ona nĩ gũthiĩ ũra we ndũĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ, ona tũtianindire mĩeri 6. Maũndũ ma ũrona ground gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe Gachagua arokire naguo. Gachagua arakũrie mũgithi wĩna maguta andũ maingĩrĩte makanjia nyĩmbo ona ndanoka na mũtĩ wa kũhũra ndarama arakorire indo ciothe cingĩ ararũmĩrĩra andũ ũrĩa maroiga. Ona angĩehera ũmũthĩ agenda ya Mount Kenya nĩ different na tũtiũĩ kana nĩ megũcenjia tũnacio kura mĩaka ĩno ĩ haha ndũngĩmenya kana kũrĩ andũ mekũrorio metĩkĩre gũthiĩ kuo. No kĩndũ kĩrĩa tũkwendwo tũmenye tũthurage mũtongoria ũreciria ũhoro wa andũ. Tuota rĩu gwitũ Rĩmuru kũngĩrehwo nduthi kũrarehwo ndiũĩ kana nĩ nduthi 50 kana nĩ 100 na ngura nĩ 70,000 nduthi ici ciahota gũkorwo cirĩ ngua na gũkũ Murang'a kana Ikamba-inĩ koguo tũtinateithĩka. Alright, thank you muno muno bwana Gĩcini na ũteti ngwĩciria ũkĩrĩ na mĩonere ya njĩra itiganĩte. Bwana Kamau, Jubilee nayo ĩhana te gĩikarĩire rũgiri igũrũ o kũrĩa mũng'ethanũire nakuo kũrerĩkana atĩ kwĩna mũgayũkano. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe woni ũcio na njĩra nguhĩ no ũkĩnyitithanagia na ũguo kũhana ningĩ ta icigo cirambĩrĩria gũcokanĩrĩrio na gũgethwo kĩndũ gĩtagwo kingpin. Mount Kenya Gachagua akageria kwĩhanda, twathiĩ kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri mũndũ ũgwĩtwo Natembeya akageria kwĩhanda, twathiĩ gũkũ Ikamba-inĩ Kalonzo nake akageria kwĩhanda eta kingpin. Ĩyo nĩ gacĩra hihi opposition irenda kũhũthĩra na nĩ ũkuona ta kangĩkorwo ge gacĩra ningĩ kahũthũ he Ruto kũgũra kingpin acio na moke na andũ acio. Na mbembe nĩ wamenya kĩama kĩa Jubilee mwaria wa kĩama gĩa siasa akoragwo arĩ secretary general kana party leader kana chairman wa kĩama. Andũ acio mangĩaria no uge kĩama nĩ kĩaria na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndingĩenda kwaria handũ-inĩ ha kĩama itarĩ mũtũme no njuge kĩama kĩa Jubilee gĩtikarĩire rũgiri. Kũrĩ andũ mangĩenda kwendia narratives nyingĩ mũno cia kĩama kĩa Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee nĩ member wa Azimio Coalition ĩrĩa yatongoretio nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. No ĩtũire Azimio Coalition mabuku-inĩ ma bũrũri kwa Register of Political Parties ndĩrĩ ya dissolve na he process ya kũ dissolve coalition. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ o mũndũ rĩu nĩ athiĩte kwĩyaka gwaka kĩama gĩake gwaka coalitions njerũ tondũ nĩ ĩroneka tũgĩthiĩ gĩthurano nĩ gũkorwo na realignments njerũ. Na mũndũ ta Baba ũrĩa watongoretie Azimio Coalition nĩ agĩthire broad based government na agĩthire wiki ndathire na Azimio Coalition members tondũ nĩ angĩagĩkuĩte Jubilee akue Wiper akue ciama ici ingĩ ciothe. No rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Jubilee nĩ ĩgwetete wega through leadership yayo that nĩ mekũruta wĩra hamwe na ciama iria ingĩ cia upinzani. Nĩwanyita? Koguo rĩ na Jubilee rĩ nĩ ĩrerorera landscape ĩno o ĩgĩthiaga na mbere maũndũ mayo. O kiumia nĩ ndĩramuona ũmũthĩ ta rĩu kiumia Juma marĩ Embu, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marĩ Rari, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marĩ Kisii, nĩ marathiĩ bũrũri mũgima magĩakaga kĩama kĩao. Na kĩrĩa Jubilee ĩtangĩtĩkania nakĩo nĩ kuga atĩ he kĩama gĩtagwo DCP na nĩkĩo kĩa Mount Kenya. Jubilee nĩ ya Mount Kenya na ĩtũrĩte Mount Kenya. Is a national party with its main base being Mount Kenya. No ĩna offices na ĩna members across the country. Koguo rĩ Jubilee ndũngĩũka rĩu uge for example gũtigakorwo na andũ a Jubilee Mount Kenya tondũ nĩwathondeka kĩama kĩaku. Jubilee nokĩo kĩama kĩrĩa kĩ Mount Kenya kĩanathana kĩ Mount Kenya leadership yakĩo at the presidential level yumĩte Mount Kenya. Ũrĩa tũngĩra andũ arĩa marathondeka ciama ici ingĩ DCP na arĩa angĩ tũkorwo na discipline ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa opposition nĩgetha tũtikarie mĩario ĩngĩgayania kĩama gĩkĩ na gĩkĩ na tũtige gũikia mĩguĩ ya ũtukũ. Nĩwanyita? Tũtige gũikanĩria mĩguĩ ya ũtukũ nĩgetha ndagĩka ya mũico rĩ tũkahe a Kenya opportunity ya kuona mũndũ ũrĩa ũkorwo nĩwe mũtongoria mwega thĩinĩ wa opposition tondũ thĩinĩ wa huhi na inegene rĩ ũma nĩ wĩhithaga na leadership ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgeka atĩa ĩkaga kuoneka. Nĩwona? Koguo rĩ nĩ wega mũno tũkorwo tũkĩmenya atĩ a Kenya nĩ matete mwĩhoko. A Kenya nĩ ahinyĩrĩrĩku arĩa rĩu mararĩra. Human rights space ĩrĩa yakirĩte bũrũri ũyũ nĩ yathire. Nĩ tũrenda gũcokia rũĩ mũkaro, nĩ tũrenda gũcokia bũrũri witũ ũikarĩre reri rĩngĩ, tondũ ndũngĩkorwo ngari ĩthire manyeki-inĩ na ũragerio kũmĩtwarithia mbere. Nĩgetha ĩthiĩ na mbere no nginya ũmĩcokie barabara. Nĩwanyita? Koguo rĩ, kingpins rĩ, njoke kĩũria gĩa kingpins. Reke amba ũnyitĩrĩre rĩciria rĩu oro ũguo rĩgiĩ kingpins, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria narĩo. Twamba twaikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, tũragĩthiĩ na ndereti ĩgĩmainie na ũteti na ũtongoria ũrĩa ũragĩbangwo, kandi ũrĩa cirabangwo kũndũ gũtiganĩte mwena mũng'ethanĩro na thirikari. Twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ gavana Irũngũ Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene.